Gatho cia mwanya nigothi na mbere na kunyitania na ithuĩ kĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa mũthia kĩa mũtambũrũko wa mohoro harĩa tũkoragwo na mũgeni na mũthenya wa ũmũthĩ mũgeni witũ nĩ John Njenga Chege. Mũgĩkũyũ augire atakanyuĩrĩire ndoĩke rita, mũthuri wĩ haha nĩ akuĩrĩirwo kana nĩ atigirwo nĩ mũtumia wake mĩaka igana ũna mĩhĩtũku. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngwendaga tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũhoro ũyũ. Rĩrĩa werwo mũndũ waku wa hakuhĩ nĩ akua kana ngĩkiuge nĩ eherarĩ, wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrũmbũyania ũhoro ũcio na njĩra hihi ĩtariĩ atĩa. Mũndũ ũgwĩtwo Njenga nĩ anjĩrĩirie kĩama kĩho gĩtagwo Widows and Widowers Association gĩa gũkorwo makĩrũmbũiya andũ arĩa othe matigĩtwo nĩ endwa ao a hakuhĩ kana mũndũ wao wa hakuhĩ. Mũthuri no korwo atigĩtwo nĩ mũtumia, mũtumia atigwo nĩ mũthuri, kana nginya mwana. Hii tukoro tukimenya uhoro ũcio wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtwarithio na mbere na njĩra ĩtariĩ atĩa. Karibu sana mũndũ ũgwĩtwo Njenga kwa Inooro. Thengiũ mũno. Kĩũria gĩakwa kĩa mbere nĩ hihi mũndũ agĩrĩire gũkorwo agĩtarĩria mũndũ kana akĩra mũndũ atĩa atĩ mũndũ ũgĩtwo Mũchoki aitha mũtumia waku kana mwana waku nĩ akua, na rĩngĩ rũcinĩ tuma nake atwĩrana kwa hĩri nĩ ndathiĩ wĩra nake athiĩ mĩhango ĩrĩa egũthiaga. No ũndũ nĩ wahanĩka, tondũ maũndũ nĩ maingĩ mangĩkĩhanĩka nĩgetha mũndũ akorwo ũkĩehera, wagĩrĩire kwĩra mũndũ atĩa nĩgetha anyite ndeto ĩyo na njĩra ya ũhoreru? Thank you very much bwana Mũchoki. Well, otora tugaga gĩkuũ no mũhaka kĩrĩtũkinyĩra at some point, no nĩ wega ta rĩu ũguo kũngĩkĩka ũndũ ta ũcio na mũno wĩ wa hi na hi, korwo no kũhoteke mũndũ ũcio wa hakuhĩ akorwo ekũmenyithio arĩ one on one. Angĩkorwo nĩ ciana, korwo no kũhoteke ciagĩrĩirwo kũmenyithio nĩ mũndũ ire ciena mwĩhoko nake, mũndũ ciena cirarora atĩ ona akĩmũhe ũhoro ũcio hihi nĩ egũcoka amũnyitĩrĩre. Koguo mũndũ ũcio amwĩre handũ horĩa andũ rĩngĩ mahũranagĩra thimũ, mwendwa waku nĩ ehera kana na njĩra ta ĩyo, korwo no kũhoteke ĩkorwo arĩ mũkĩonana ũmwĩre, na ĩkorwo ekwĩrwo nĩ mũndũ ena mwĩhoko nake, ũndũ ũcio nĩ ũkaga na njĩra ĩhũthahũthu. Koguo hatigakorwo na kũhũrĩra kwĩra mũndũ thimũ-inĩ, korwo no kũhoteke kwage kũhũrĩrwo thimũ, tondũ mbere ũhoro wa gĩkuũ nĩ kĩritũ gũkĩra rĩngĩ ũrĩa andũ meciragia, nĩ kĩrĩ ũritũ mũnene mũno, na koguo nĩ kagũthaga andũ amwe nginya ona makaremwo nĩ gũkanacoka gũkĩra hĩndĩ ĩngĩ. Ũgakorwo waheo ndeto ĩyo yahana nayo onawe ũrĩ o muoyo no nawe nĩ woragĩrwo hau. Hihi we tondũ nĩ ũhutĩtio nĩ ũhoro ũcio rĩ, ta tũhe ũhoro ũcio, nĩ kĩĩ gĩathire na mbere? Ta rĩu yakwa yarĩ onayo gĩkuũ kĩa hi na hi, tondũ my wife nĩ twahikanĩtie ta mĩaka 24, no nĩ arĩ na thĩna wa blood pressure gwa kahinda karaihu, nĩ ta mĩaka 19 akoretwo nayo, na tũmenyaga ũguo tondũ mbere atugĩte my second born who is now about 20 nĩ agĩte na nda na ĩkoima nĩ ũndũ wa blood pressure. No nĩ ĩrĩa ĩkoragwo mũndũ nĩ mũrwaru no ona ndũngĩmenya tondũ nĩ arakĩme manage slowly. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ still tũtikoragwo twĩna ũgĩ mwega wa kũmĩ manage ũrĩa yagĩrĩire. Okorwo nĩ ndawa ũranyua hĩndĩ ĩrĩa pressure ĩ igũrũ, ũhoro ũcio wathira ũkarĩkia. Koguo rĩrĩa gwakinyire nĩ egũkinya gũkua, kwanza kwarĩ ona Sunday twaima kanitha akiuga nĩ araturwo nĩ haha, na tũkĩrĩkania nĩ akaroka thibitarĩ nĩgetha arorwo nĩ kĩ. Koguo ona tũtiathiaga agathondekwo, no twathiĩ thibitarĩ ĩgĩkorwo already nĩ mũkiha. Hĩndĩ ĩyo nĩ twagĩcokire kwaria na ndagĩtarĩ na kũmenya ũrĩa gwathiĩte, nĩ mũkiha wagĩte na handũ ũkahũtha. Koguo hĩndĩ ĩyo aigua akaruo nĩ ta kũimbĩra haimbĩire nĩ thakame harĩa ĩrĩ. No rĩu twathiĩ thibitarĩ rũcinĩ, ithuĩ tũgũthiaga akarorwo, anyitĩkĩire kũu rĩu rũcinĩ rĩu ona Monday morning. Na ĩgĩtuĩka hĩndĩ ĩrĩa tũrageria kũmũ resuscitate na kĩ, akuĩrĩire hau. Niĩ ndĩho na nĩ ngũmũtwarĩte na ndakĩrĩ o ndĩ wiki. Na nĩ waigua ona tũtigũthiaga agathondekwo, tondũ twathiaga agacekwo. Rĩu gĩkuũ kĩu kĩa hi na hi kwanja nĩ kĩrĩ ũritũ mũnene mũno, tondũ akua ta moko-inĩ makwa na ona niĩ rĩu ndiretikia. Koguo nĩgetha ũhote gũcoka nginya kũmenya ũrĩa ũkũbreak ũhoro ũcio ũkũhota kwĩra nginya ciana, wambaga kũingĩra kĩũndũ-inĩ ta gĩa gũtukanĩrwo. Hĩndĩ ĩyo watukanĩrwo ũguo, hau nĩho meciria ma mũndũ kana kĩrĩa tugaga na gĩthũngũ emotionally, nawe ũhanaga rĩu meciria ndũreciria ĩnĩmo. Na nĩkĩo njugaga ta rĩu ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akwĩrwo, tiga kũmũthikĩrĩria atĩ auga atĩa, tiga ũkoragwo akĩaria. Mũndũ ũcio meciria make makoragwo mekũraihu mũno, na no wone mũndũ ũcio akũrorete no ndarakuona, we nĩ kĩrĩa tũngiugana na gĩthũngũ nĩ blank. Ona maũndũ marĩa mũgũcoka mwarie, we no wĩcirie nĩ kwaria mũraria, no ti kwaria mũraria.
we meciria make rĩngĩ me kũndũ kũnene mũno rĩngĩ me maguoya marĩa agĩa to tarĩu tuge tarĩu kwa mũhiano niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire nĩ mana nĩ wona biũ nĩ akua hakiri ciakwa ciambirie kũrũga rĩu gwĩ ciana ngwĩkana atĩa nacio rĩu we no ũkage kũnjĩra maũndũ mangĩ no rĩndĩ hakiri ciakwa ciothe nĩ ikuirwo ngĩyũria rĩu ciana ndĩna kairĩtu kamwe by then karĩ na mĩaka ikũmi rĩu ngwĩkana nakwa atĩa rĩu tũrĩikaraga atĩa gatarĩ na nyina wĩ mũmaku na hĩndĩ ĩyo naho nĩguo rĩu ningĩ ũkoraga nao andũ nĩ moya mweke ũcio kwambia gũthikĩrĩria ũraiga atĩa nĩgetha makaripoti na magacoka ũkarũmĩrĩrio ruo rũrũ ona rwĩ rũnene ũguo rwĩ rũnene rwa gĩkuũ kĩenyewe ũgacoka ũkarũmĩrĩrio ndeto ingĩ nĩ devil worship maũndũ maingĩ magũkuongerera ruo ta gũkũnina angĩ makoiga nĩ mũkingo ararĩ naguo maũndũ macio mothe nĩ ũhoro rĩu ũcokaga rĩu gũka kuongererwo igũrũ wa ruo rũrĩa na ndĩrakwĩra korwo andũ nĩ mamenye ruo rwa gĩkuũ mangĩamba gũtuĩka sensitive mamenye hĩndĩ ĩyo ndũrabatara gũthiĩ na mbere gũikĩrio mahiga ũrabatara kwamba kũnyitĩrĩrwo one emotionally nĩgetha hakiri ciaku na korwo andũ no mahote gwĩciria njĩra ĩrĩa njega mbere nĩ gũkoragwo ma embrace kana maiyũkie ũhoro wa counseling nĩgetha hĩndĩ ĩyo mũndũ ona to wĩ mũtukanĩre na ndarabatara kwĩrwo ũkũrĩkia gũkwĩrwo mũndũ wothe agĩrĩirwo kũmenya mũndũ ũyũ rĩu ambe amenywo rĩu ti mũndũ wa kawaida egũtukanĩrwo-inĩ to embrace counseling na professional counseling because maũndũ mau rĩu ningĩ nĩ meri tondũ nĩ kũrĩ andũ angĩ megwĩtua counselors no matingĩhota gũgũteithia gũkorwo mũndũ ũcio angĩgũteithia na gũtũma kũmake sure ũrĩa ũngĩhota kuonana na a counselor andũ aingĩ matikoragwo moĩ ũhoro wa ũhoro ũcio na mũno makĩria tũgwĩte haha arũme nĩ hinya mũno tũkĩrĩ arũme haha tũikaire thĩ no reke twarie ũrĩa ũhoro ũrĩ mũndũ arũme angĩgakinya gwĩtĩkĩra nĩ akuĩrwo no oneke nĩ araita maithori kana oneke ena ihoru onekaga te kuoneka ta atarĩ na hinya kana ta atarĩ mũndũ rũme ũndũ ũrĩa ũtũmaga arũme aingĩ mũno makĩria maikare na ruo rũu thĩiniĩ tondũ ndarenda gwĩtĩkĩra gũthiĩ aikare thĩ handũ atarwo mũndũ ta ũcio ũngĩmwĩka atĩa he kĩndũ kĩmwe na nĩkĩo ta rĩu tathũthiho nĩ ingĩkorwo njega tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩarĩria mũndũ wanakanyuĩrĩra nĩ agũthikagĩrĩria na nĩ ũĩ kuma kũrerewo tũreragwo twĩrĩtwo arũme tũrĩa kwĩyũmĩrĩria na nĩkĩo wonaga mbwana mũcoki andũ aingĩ nĩ makuagĩrwo nĩ atumia ao na maikaraga matũrĩte mũno kuma mĩaka ĩtatũ kuma hau mũndũ ũkambia kuona nĩ ambia gũikũrũka rĩngĩ ũgakigwa mũndũ nake nĩ ahurũka tondũ maũndũ marĩa nĩ marakũrĩa na thĩiniĩ na andũ aya nao mũingĩ andũ anyu in the family and everywhere matiramenya atĩ we wĩna ũndũ ũrakũrĩa na ũragũcokia na thĩ mbara iria nacio no iroka hĩndĩ ĩyo nĩguo itoĩ nĩ haha hakinyaga mũndũ rũme ũrĩa ngai ũigĩte ti wega mũndũ aikare wiki ndiũĩ ngai ũcio kana nĩ kwehere eherire tondũ mũndũ rũme ũrĩa weragwo ti wega aikare wiki nowe ũrĩkũ koguo ũngĩthiĩ ningĩ gwĩtua ningĩ tũrenda gũcaria ũrĩa ũngĩhota gũkũbu na ũhoro ũyũ wa gĩkuũ nĩ ũkwenda mũndũ ũngĩgũteithagĩrĩria mahiga ningĩ makombĩrĩrwo rĩu ningĩ marĩa maingĩ makĩria ona nĩ arenda kũhikania maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ ũreka ciana nĩ ũkũrĩhĩra cukuru nĩ ũkũmahe irio na ndũngĩigua mũndũ raiga nĩ ũrarĩha cukuru na ihenya mũno no ũngĩtuĩka nĩ ũrenda gwĩciria no ũgĩe mũndũ ũngĩgũteithagia rĩu ningĩ nĩ watengerera na andũ kaingĩ mokaga rĩrĩa hihi mũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa mũgũtirithanagia nake ehera na mbere ĩyo matirokaga kũingĩrĩra maũndũ ma mũciĩ ũcio na mũno makĩria rĩrĩa mũtumia atigwo arĩ we nĩ maingagĩrĩrwo mũno makĩria nĩ mũciĩ rĩu ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene na nĩkĩo ngwĩrire ũkĩambĩrĩria society kana andũ kinya ona kanitha handũ ha gũteithia mũndũ ũyũ kũrũgama mahanaga tarĩ kũmũkindĩra irima rĩrĩa mũthuri kana mũtumia ingĩthiĩ tarĩ rĩo marenda ona akĩingĩre tondũ magĩrĩirwo gũtuĩka sensitive na kũmenya ndinakwĩrwo ndatuĩka mwana koguo mabataro na mũikarĩre ũrĩa ũraikaragwo nĩ niĩ no ngũbatara no handũ ha gũtuĩka nyone njĩra ya kuona ta ngũnyitĩrĩrwo nĩgetha hote gũkũbu tondũ gũtirĩ really atĩ hĩndĩ ũgakorwo ũhoro wa gĩkuũ nĩ wathira mũtumia ũcio wakwa egũtũre mũtumia wakwa egũtũre nyina wa ciana ciakwa no andũ arĩa tũngĩteithania nĩgetha ũndũ ũcio ndũkae kũnduĩkĩra kũndũria hau hote gũthiĩ na mbere either nĩ thĩinĩ wa arata nĩo makoragwo nĩ makũgarũrũka mũtũrĩre ũgagĩkũritũhĩra mũndũ rũme toguo waiga akoragwo ehoru makĩria tondũ wa mbere mũndũ rũme mwenyewe ti mũmbe wa kwaria
ona tari wugo gukorwo ni ni ndi mudrume ndirari ya ndeto taici kuri ndu mangi ona tari uhoro ona tari mwega tondu ndirari ya tida ndirenda kuigwirwo no ni ndirenda andu mamenye ati ruo rwa giku ni rutige kuongererwo kindu kingi ni tugerie gutithiriria na kunyita andu aya tondu ciana ici no irendwo ikure na ni ikwendwo ithie na mbere na muturire ona ni no ngada gikua Vitodra kero ndige thie na mbere na muturire ndigukiendwo ndikimenyage ona ni ndi na andu mangiinyitirira no uikiirio mahiga kuma miena yo fiothe society yothe kanithaini kuothe andu ni makoragwo makihanania tariu hihi no akwira na mutumia waku mundu uria roka hihi gukunyitirira na gukuhe gukuhoreria ri mukiari nake agakwira ri we ri ni waku uyu ni mutumia na ndira kuigira na mwana ni ngukorwo ndi haha nawe no we na bahati muno ni murari na ciana igiri boga mwari na ciana ithatu we na bahati muno ni muragite ciana ithatu mutumia wangani akuhe muhiano mutumia wangani akwirio hindi mahikania koguo we mwegega riu makagaria kuona ni ta kuri gikuo kimwe kiega ukira kiria kingi riu ucio niguo thina wakwaga kumenya na korwo ni kuhotike njugaga mundu uria ungihota guka gukuhe pole njega ni uria ungiuka akorwo available nigetha uria ungienda aguteithie we aguteithie maundu macio ma mataro ndimetaga wega tondu ndimetaga magicagi ti magugutethia metagwo mataro magicagi ti mundu professional ti guthomera thomeire na tariu ni ria ndagerio undu ucio na ngiciria ni ndidiraga na widows na widowers ndambire guthoma ndambire guthie cukuru guthoma counseling ngika certificate riu ni hindi ndorete kurikia my diploma tondu ni ngwenda kwerewa mundu agirwo kundirwo nake atia aikundiroka kundeithia na ugi uramenyeka ni mataro mau magicagire kavotige kavosarie mundu ngihota kundeithia tondu horo ucio wakwirwo ndakwirwo ni kana ukanjira ndina bahati tondu ndina tutaturi gutiri kana kangi replace kangi uhoro wa gwiciria tondu ta riu ni ndagia mutumia ungi ndanoka ku replace uria koguo hatiri uhoro wa bahati ruo rwa gikuo ruri oho ni kumenya na nikio twagirwo guteithania hau ungihota atia guthie na mbere ukimenyaga wi mukwire hari mundu uretwo Ann Wanjiru arauga muthuri wake akwire mwaka wa 2011 na arauga nginya umuthi uyu ndari akorwo no horo ndari etikira horo ucio ahanikire angika atia Ann Wanjiru kindu kia mbere kira ingiuga mundu ta ucio abataire muno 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 ni korono one a professor no counselor counselor uthomeire na tariu ona ngitucaria ni tukwata kumuconnect tondu kuma counseling kindu kiria kingi mundu ucio abataraga ni support andu mungionanaga megukwerewa in that uguo kuri ri no tuku understand uguo kuri kiri giako kia muthia mathama itu ni marathii muno ri kana kanini kana gataramanya gikuo ni kiri wagirire kwira kana kau atia wambere kana kangikorwo ni muciari wako waga kwira kana ni kanini atia kindu kia mbere ni kureka gathie na process iria iratwaranwo to taru ona no mwaka tugerie muno kurehage ciana on board mwana ucio ni arekwo nginya athie one mwiri ni arekwo one mathiko he gap itigagu angiaga kuona uguo ona mwiri hihi mathiko no akire kuona ha mwiri hihi ri mbica iyo ndigukorwo ri ndigutuika trauma hari we aturi aririkanaga mbica iyo ya nyina kana ithe ari mukuo hau riu iyo niyo gap iria yagiriirwo guthingwo ndakanatigwo na ciuria ri reke tu deal na nikio raigua ngiuga reke agie trauma na tucoke tu deal nayo professionally o uria mwana ucio arakura ni tuguthi tukimuiguithagia na tukimuonagia mbica icio nigetha mbica iria oire akacoka riu akamiona akahota kumenyitithania na ati muciari wake ni gukuekire atia ni guku akuire tondu ni kuri mundu utuuraga ni akuirirwo no ni atuuraga etereire ta mundu uyu agoka tondu he gap yekirirwo tariu undu ucio ni ngeragia kwira andu muno mundu tiga kuga mwana ni munini tondu ni akwirwo ni muciari reke uke onone mwiri reke uke gugithikanwo reke arire tondu kiu nikio kiambiriria gia kuhona no riu support nayo system ya ithui ta aikari ta kanitha tukorwo mundu ucio ni turamwiciria na njira ya mwanya na kumenya meciria make ni marabatara gucokio raini uria kwagiriire na muno muno makiria macokio ni ya kansala thengiu muno kia muthia mundu kiraga na kia ngiku atia tondu kuri matariraga kuri matakayururukaga andu makoma makiamukira buhoro ucio na njira itiganite kuri mundu kiraga ki tondu niyo hiyo konda kwirwo dikugo ndu
Ruo nori ya hihi uroka konyo mireli ya kariwole ule mudoyo darari mshoki darari ya kilire ki gumu ekati ya gumu tarari ya tia kana gumu mireli ya tia yiko darari ya menye niluwa roli kuwena ruo dhaini wake kendo kia bere otorari wile gekuira ona koti kukira akira onosi okwara ya legitibi orari ya kugo mudosi yo akira we tuweka available koro we hau koro nake muikalie yada mai mukanywa tila kuenda alie we koro available ati ni aramenya ndina murata wa hakuhi na koro ni one mundu egutia ona akirite oguo ni kuri maundu maria marathie na mbere meshire ini make reke mathie magithiururukaga no gukiriki okoro ni uhoro wa mathiko kana kiria kingiri ona kana no akirite ni acaririo mutarani na nigetha kuma hauri kuma kwi mutarani ri ni akota kumuhigura na ni akota kumuteithia tondu gwenda andu manyiti atiriri tikana ni uraria kana ni ukirite ruo ruri oho ona ucio uraria ngwirie kaingi ti uri araria ni uri hakiri ciake ciraruta wira wega bengi muno mundu witwejega ni gutucerera gututarria gutumiriria na gutirira twagarire gwikariria maundu ta maya matugumira thank you bwana mucokio na nikunyonera mweke ucio asante sana karibu sana bengi muno mana Matina tu kirtekeria tu kotu kiri na bere na dareti tu mula nyombo then tu gyako tu kitu alidi horo shio na hii dhuda inyo shio na tu kiko tu kirehe jenga kukuligi tu kotu kiri na bere na horo tu du horo wegi yegi kuni udu ugumagira adu all the afro liwa Kenya na ginya theo the hari ya yaruma hii dali mokana lili ya ligi ni hakora kuhi na murata kana mudu wa mushi wa kuwa na udoshi ni kuroi utuhutia na tira nene muno jitako mwuri ukiwa mshoki haneo tu kotu kitiri hatu shumani siya hadada idatu tukumanyiri ya mele mele ukoro mahani kitego kinya idari